wendete wĩ Ngai. Niwe wanaiguĩrĩra ndungata ciaku cia tene tha, wanatwarana nacio nĩ tondũ wa tha, wanamagitĩra nĩ tondũ wa kũmaiguĩrĩra tha, wanamariĩra nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku ikoragwo irĩ na ameni. Ngai waneka maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ wa kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Ona nĩgetha ũhũnie athuri 5,000 nĩ tha waiguĩrĩire kĩrĩndĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ona warorire mĩnyarirĩko yakwa Firaũni ũkĩruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ ũkĩmaiguĩrĩra tha magũkaĩra. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na ũru na ikuũ na mĩrimũ na mĩtino yothe, ũtũiguĩrĩre tha ũtũhonokie maũndũ-inĩ maya. Tũrigicĩirio nĩ andũ aingĩ aganu, tũrigicĩirio nĩ andũ ageri ngero, tũrigicĩirio nĩ oragani, tũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na tha na wĩra waku. Njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Andũ aya Mwathani maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Njũa cia mĩĩrĩ yao cikaraga ihiũhĩte nĩ tondũ wa ng'aragu magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũikĩtie mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ tondũ waku, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na waiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha nĩ ũkĩhonokagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmahũnagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmatharaga kuma ũgwati-inĩ na kuma ikuũ-inĩ cia Saitani. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩte ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai ũtũrathimĩte na ciana na ũgatũrathima na mĩciĩ. Tũiguĩrĩre tha mĩciĩ-inĩ ĩno, ciana-inĩ ici. Tũiguĩrĩre tha kambuni-inĩ ici, mawĩra-inĩ maya, kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Thayũ nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũhotani nĩwe ũheanaga. Thengiũ Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Tiga kũrora ũhũthũ witũ, tiga kũrora wonje witũ. Nĩ tũĩ wĩ Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũndũ tũratangana na tũgakwĩra tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Honia meciria maya, honia meciria maitũ, honia ngoro ici, honia mĩĩrĩ ĩno. Tweherie maruo-inĩ, tũiguĩrĩre tha ũtũhonokie. Tũiguĩrĩre tha ũtũririkane. Tũiguĩrĩre tha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ citũ. Ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Moko maku nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega, nĩ moĩ kũharagania na nĩ moĩ gũcokanĩrĩria. Moko maku nĩ moĩ kũmenyerera. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ.
we wi Ngai mwihoko witu, we wi Ngai gikeno gitu. Tuiguirire tha no turirikane. Iguirira mutumia uyu tha, ruo rurwe na ruo rwa ngoro ruthengie. Iguirira muthuri uyu tha, ruo rurwe na ruo rwa ngoro ruthengie. Mwanake uyu muiguirire tha, mathina na mitandio kwenu nayo murute thiini wayo. Muiritu uyu muiguirire tha, mathina maya na matarania maya na murute thiini wamo. Mathina maya ruta andu aku thiini wamo. Maiguirire tha mwene uhoti. Mwene thayo iguirira andu aku tha no tuhe thayo na gikeno. Twi mahinda-ini ma ugwati, mahinda ma mutino. Twi mahinda-ini ma mathina. Twi mahinda-ini ma maruo. Twi mahinda-ini uhoi wa mihianano wongererekete thi ng'ima. Mumena Kristo ari wira-ini na ni arutite wira wake. Ni ari ugi uria huthirite no Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya. Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Ngai tuiguirire tha ni tondu we niwe Ngai witu. Tuiguirire tha Jehova. Ndahitha andu aku thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndanetiria ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame iri raitikire mutharaba iguru. Ni kiugo giaku Ngai, uhoro wa ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ngai twikirire ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Kundu kuirige gutingirikaga. Ungituirigira na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, muriithi mwega ni tugukena. Muriithi mwega ni tutharite. Twi moko-ini maku. Twi tha-ini ciaku. Turi utugi-ini waku. Wi Ngai hamwe na ithui. Wi Ngai hinya witu. Wi mwihokeku maundu-ini mothe. Ngai tuiguirire tha. Tha ni ciaku no utugi ni waku. Wihokeku ni waku. Tuiguirire tha muriithi mwega. Mawira maria tuhete, biashara iria tuhete, tuiguirire tha thiini wa mawira-ini maya. Tuiguirire tha thiini wa biashara-ini ici. Ni thengio Ngai. Micii-ini itu tuiguirire tha. Iguirira ciana citu tha o kuria mari mathukuru-ini. Na iguirire nginya ene mathukuru tha. Igua tha muthamaki mwega. Waigua tha thiini wa itura ria Sodom, watharirie andu aku. Waigua tha hindi ya Nuhu, watharirie uria mumiranitie ngoro nake. Tuiguirire tha ni tondu ihinda riri ni riaku. Tuiguirire tha. Ndahitha utungata uyu thakame-ini ya Jesu Kristo na twekira ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Wega no tugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithui na kirathimo kia Ngai kirotwarana hamwe na ithui. Thayo wa Ngai urotwarana hamwe na ithui. Ugitiri wa Ngai urotwarana hamwe na ithui. Kiugo giaku kirotutongoria maundu-ini mothe. Kirotuhotanira njira-ini iria ciothe tukugerera. Kirotuhotanira uru-ini uria wothe tuguikio thiini waguo ni ndaimono. Kiugo giaku niwe na gutiri hindi gitoragio na gutiri hindi gitahotanaga. Uguo wi Ngai. Wi Ngai. Wi Ngai.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩ kiugo gĩaku, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie gũtongorio na kũrĩithio nĩwe. Maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani nĩwe ũgũtũtongoria. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũmenye twĩ ihinda rĩrĩkũ, nĩ warĩtie na ũkaguũria maũndũ maritũ mũno. Jehova, tũiguĩre tha ihinda-inĩ rĩrĩ. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke ũtũigane na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya wothe. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha. We ũhetwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ũhotani, kĩgongona gĩa thayũ, kĩgongona gĩa kũmenyerera. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, we Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Maũndũ marĩa twĩrirĩirie nĩ megũtũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Mĩbango ĩrĩa tũbangĩte, maũndũ marĩa tũbangĩte gwĩka nĩ tũgwĩka nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie na tuge wĩ mũtheru. Mũrĩithi, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, mĩiguĩrĩre tha ĩkũgocithie na ĩgũteithie. Ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengera na harĩwe nĩgetha ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega. Rũa mbara ciao marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, rũa mbara ciao marĩ mawĩra-inĩ marĩa marĩ. Kũrĩa mararuta wĩra twarana hamwe nao, biacara-inĩ ciao twarana hamwe nao, mĩciĩ-inĩ yao twarana hamwe nao, mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ maiguĩrĩre tha, nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai, no twarane hamwe nao. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ĩtĩkĩra tũtongorio nĩ kiugo gĩaku mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra tũkwĩhoke, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 na tũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai. Thank you Lord. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa, nĩo single fathers, widows kana widowers, tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩtwamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers. Muthenya ũcio tukiheo ihwa ni Archbishop witũ ũrĩa tũrũmbũĩtie nĩ tondũ muthenya ũcio nĩ arenda tukene, twĩonagĩra angĩ magĩkena,
no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩwe Archbishop witũ nĩ tũkaheo ihũa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na inyuĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũra nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie tutire twaheo ihũa no muthenya ucio ni tukaheo ihũa nigetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagĩa tugakorwo twĩna gĩkeno tukenanire na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa, tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha tũhe ihũa ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mugoka kwĩonera nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ
wa kuguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Efeso 4:11 ikuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ tũnyitanĩte hamwe tũgĩgwĩtĩra igongona rĩa kĩamũro
kia umwe witu Pastor Irongo kiria gigakorwo kuo mweri 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025 kia muro giki gikambiriria thaa 3 cia kiroko guthie na mbere nginya haria Ngai agatuteithia. Ririkana mundu uria ugakorwo anyitite muthegi akiamura ndungata ya Ngai tiongi ni Archbishop John Githiri. Ni tukinyitanire hamwe onawe ni twakunyita ugeni ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene. Kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Thaburi 5 muraini wa gatatu ekuga atiriri, Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa gugutagandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu aingi magiheo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwana wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini no guteithagia kugena meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie
ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mũrĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake ngoiga nĩ Ngai, nĩ tondũ wa kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ na gũkorwo ndĩna hinya na ũtheru wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha twambararie Ngai, tũgoce Ngai na twĩhoke Ngai. Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. Nĩ harĩ na hinya na ũhoti wa Ngai gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ harĩ na ũtorania wa Ngai gũkorwo
tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũgitĩrwo ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ atũtoranĩirie naguo. Ũguo o harĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrĩ tha. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ o mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia rũciinĩ rũrũ Ngai, na ndagũcokeria ngatho, na ndakwĩra wĩ mũrĩithi mwega. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre ũkorwo wĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra magongona maitũ marĩa tũrutaga mũthenya na ũtukũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtwĩhokera mũrĩithi mwega ũtungata ũyũ ũthiĩ kũraihu. Ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ tha gũkorwo wĩ Ngai witũ riumagarĩro-inĩ ona ihondokero-inĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ thayũ witũ na ũrĩ hinya witũ ona ũrĩ ũhotani witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua-tha, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We gũtarĩ ũtorania ũngĩ tiga waku. We gũtarĩ hinya ũngĩ tiga waku. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe Ngai. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai ona itiguaga na itihihagia. We wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene makagegia thĩ ĩno na makagegia igũrũ rĩerũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku. Ũkoretwo na ithuĩ kiumia kĩu Mwathani, thikũ icio tũkoretwo twĩho, na ũgatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai. Na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakwĩinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ ũthamakaga
thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Ũtugi na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũhe thayũ o harĩa mũndũ arĩ, na amũhe gĩkeno, na amũhe ũtorania mwerũ. Nĩtũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩtũkinyĩte Jeremia 48, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 34. Nĩtũrathomire ũhoro ũrĩa Ngai witũ arekĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwitũ ira, na tũrataũkwo na tũramenya na tũroiga. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩ gitũ nĩ gĩkũringĩrĩra ng'ongo na ng'ongo, na kĩrĩa gĩ gitũ gĩtiĩkuhĩhĩrio mahinda kana mathaa. Ũtungata ũrĩa wĩ witũ ndũgwĩkĩrwo buroko. Kĩrĩa gĩ gĩaku, mahiũ marĩa me maku matigwĩkĩrĩrwo limitation. Bwana asifiwe sana. Tũrathomire laini ya 32 na 33. Twambĩrĩirie harĩa 31. Tareke ngũcokerera nĩgetha ũririkane ũrĩa tũroigĩte laini ya 32. Na arĩa mwandĩkaga nĩ mwĩkaga wega. Woiyei we mũthabibũ wa Sibimai, nĩ kũrĩra ndĩrakũrĩrĩra mũno gũkĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩrĩragĩrwo Jazeli. Kwĩhingo honge ciaku ciagucũkĩte ikaringa iria rĩrĩa inene, igakinya o iria-inĩ rĩa Jazeli. No rĩu maciaro maku ma hĩndĩ ya ũrugarĩ ona magetha ma mũthabibũ ũcio waku nĩ makorerere nĩ mũtahani. Ũtonga waku, hinya waku ndũgũkorererwo nĩ mũtahani. Ũtungata waku ndũgũkorererwo nĩ mũtahani, ndũgũtahwo. Nĩ wanacirĩrĩrwo mũno ũtungata ũcio waku, tondũ mũtahani anenda kũũtaha nĩgetha akũng'aũranie na akũng'ũrie. Nĩ kũrĩ magongona manarutwo maritũ mũno nĩgetha wagwo kĩhonoko-inĩ.
wanathĩrĩrio maroho nĩ andũ amwe a arĩa mwanakorwo nao, ũgathĩrĩrio maroho ma ũru ũtarĩ thĩinĩ wamo, nĩgetha ũgĩe namo ũhote kuma wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ andũ aingĩ manaigĩrĩrwo igenyo, no ũgakoraga kĩgenyo kĩu waigĩrĩrwo warigĩrĩria nakĩo. Ĩkoragwo arĩ njĩra ya mũtahani gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũgatũtĩrĩrio maũndũ, ũkerwo maũndũ ũreka. Nĩ gũtahwo ũratahwo ngoro yaku na meciria maku. Na mũtahani nĩ akũhĩgĩrĩire mũno. Ngai wakwa aronjiguĩrĩra tha, nĩgetha mũtahani ndakanatahe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Mũtahani ndakanatahe kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩ tũkũbatara ũũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ, ũrĩa ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria kũrĩ andũ ake, nĩgetha ũgakũrana kĩhonoko kĩrĩa kĩama na ũira ũrĩa wa ma na kĩhunjio kĩrĩa kĩama. Na ũkamenya nĩ kũrĩ kĩhunjio kĩendagwo gĩikare igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ, na nĩ kũrĩ kĩendaga gũikarĩra kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ kũrĩ ũrutani wendagwo ũikarĩre ũrutani ũrĩa ũngĩ, tondũ mũtahani ũguo nĩguo endaga. Ngai arogũteithia, na Ngai arokwehereria kĩrĩro gĩothe ũrĩrĩte. Ngai arokwehereria maithori mothe ũitĩte. Ngai arokwehereria ruo ruothe wanagerera thĩinĩ waruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtahani anataha mũciĩ waku, mũtahani anataha ũtonga waku, mũtahani anataha kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku. Menya kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ na kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũrũthĩrĩirie arĩa matahaga meciria ma andũ, Ngai ũrũthĩrĩirie arĩa matahaga ngoro cia andũ. Ngai ũrũthĩrĩirie arĩa maiyaga maiyo ũtungata wa andũ, tondũ nĩ atahani marenda gũgũtaha. Roho Mũtheru wa Ngai athenge thĩinĩ waku, marenda gũgũtaha na gũkũiya. Ũtugi wa Ngai witũ ũthenge thĩinĩ waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtaha kĩrĩa gĩ gĩaku, tondũ nĩ atahani. Nĩ kũrĩ andũ manerirĩria gũtaha iheo ciaku macing'aũranie ithire, tondũ nĩ atahani. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Woiyeiyai we mũthabibũ wa Sibimai, nĩ kũrĩra ndĩrakũrĩrĩra mũno gũkĩra kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩragĩrwo Jazeri. Kwĩhingo honge ciaku ciagucũkĩte ikaringa iria rĩrĩa inene igakinya o iria-inĩ rĩa Jazeri. Na rĩu maciaro maku ma hĩndĩ ya ũrugarĩ ona magetha ma mũthabibũ ũcio waku nĩ makorerere nĩ mũtahani. Na nĩ mũranegena mũno John na Nding'ũri, mnapiga makelele sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tondũ magetha maku ma mĩthabibũ nĩmo mũtahani erirĩirie. Maciaro maku ma mĩgũnda yaku nĩmo mũtahani erirĩirie. Gĩkeno gĩaku nĩkĩo mũtahani erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Thayũ waku nĩguo mũtahani erirĩirie. No mũtahani arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndaimono, arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndamathia, na ndetaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩkĩirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩkĩgitĩre na gĩkagitĩrwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Kĩgongona kĩa Ngai atahani mangĩkĩrirĩria na merirĩrie gũgĩtaha, nĩkĩirigĩre na mwaki wa Roho Mũtheru. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, mũtahani nĩerirĩirie gũtaha gĩkeno gĩaku, na nĩ wega gũtaũkwo. Ona rĩrĩa ũtarĩ na gĩkeno ndũngĩhota kuga Jesũ nĩ Mwathani. Menya gĩkeno gĩaku kĩingĩiywo ona ndũngĩgĩa na breakthrough ya mahoya. No mũtahani nĩ arenda gũkũiya gĩkeno, mũtahani nĩ arenda gũkũiya thayũ, nĩ arenda gũgũtaha thayũ. Ũguo Ngai witũ akũrathime, no menyerere kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikae gũtahwo nĩ mũtahani. Mũtahani agũka na matũhũhũ ma ndeto njega cia uhi, na mũtahani akĩenda gũgũtahania ethaga evidence, ona ũkaga na message na audio, no nĩ cia conversation. Bwana asifiwe sana. Na kwaria gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩaria, tondũ arenda gũgũtaha, tondũ arenda gũgũtaha. Na menyerera mũno mũtahani ndagakorwo nĩ mũrũ wa thoguo kana nĩ mwarĩ wa thoguo. Menyerera mũno mũtahani ndagakorwo nĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa wa kiugo kĩa Ngai. Menyerera mũno mũtahani ndagakorwo nĩ mũkaguo kana mũrũmeguo. Menyerera. Thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũratũũra na andũ mehithanĩire mũno. Tũratũũra na andũ mataroimĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũratũũra na andũ marehithanĩra mũthenya na ũtukũ. Ona meihiko-inĩ, ona marĩ mĩciĩ-inĩ, ona marĩ makanitha-inĩ, ona marĩ mawĩra-inĩ. Roho wa mwĩhithanĩro nĩ ũrekereirio nĩ mũtahani. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na nĩngwĩraga kaingĩ ndũrona kĩndũ kĩũru, na ndũrona kĩndũ gĩcong'i thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ, to kĩorotwo na to gĩũkĩrĩrwo nĩ nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, nĩ nyũmba yaku kĩũmbe. Ũndũ ũcio nĩ ũiguĩkaga mũno na ũkanyitwo mũno, tondũ mũtahani no aingĩre thĩinĩ wa ũmwe wanyu, aingĩre na ambĩrĩrie gũtahia. Mĩthabibũ ĩrĩa ĩrekĩrĩte kĩro atigagĩrĩra nĩ yaitĩka. Maciaro marĩa mararĩ mũgũnda atigagĩrĩra nĩ mabutha mothe, tondũ nĩ roho wa kũnũha ũrekereirio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ makoretwo me mahoya-inĩ, na ihinda rĩrĩ andũ makoretwo makĩnengerana mũno moko-inĩ ma Ngai. Menyerera mũno kĩrĩa gĩ gĩaku, thũmbĩ yaku ndĩkaiywo nĩ mũtahani. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrĩ kũraihu mũno mwena-inĩ wa finance, no mũtahani nĩ okire na akĩiya agĩtaha kĩyo gĩaku, agĩtaha kĩrathimo gĩaku na njĩra ya wara. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ hau ũrĩ tiho ngĩrĩ.
he kindu giaku giatahirwo, he kindu giaku giatahirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maandĩko makoiga gũtigacoka kũiguo gĩkeno, twandĩkĩrwo na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Nĩ ndona Lucy nĩ aratwandĩkĩra na Gĩthũngũ, Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa Jeremia 48 laini ya 33 koiga atĩrĩrĩ, gũtigacoka kũiguo gĩkeno ona ndũrũhĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa ũraciaraga maciaro maingĩ, ona kana bũrũri wa Moabi. Nĩ kũrĩ gĩkeno gĩkoragwo ho gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia. Nĩ kũrĩ thayũ wonekanaga ho gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ. No rĩrĩa mũtahani oka ataha gĩkeno kĩu, gũtirĩ gĩkeno gĩkuonekana hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũrutĩte wĩra mũritũ mũno wa kũrera ciana wĩ wika. Nĩ njũĩ nĩ ũrutĩte wĩra wa hinya mũno, ithe wa ciana gũkorwo mũrĩmo ũrĩa na nyina wa ciana gũkorwo mũrĩmo ũrĩa. Nĩ mũtahani wokire na agĩtaha. Nĩ gũtahwo gwatahirwo wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. No ũmwe wanyu akĩneana moko-inĩ ma mũtahani agĩtĩkĩra gũtahwo. Gĩkeno kĩa maciaro na kĩa magetha gĩkĩaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cianyu. Noguo nĩguo mũtahani ekĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũguo nĩguo mũtahani ekĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ atahe. Na andũ aingĩ maratahwo na maũndũ ma gũthira, na maũndũ matarĩ kĩguni, na maũndũ matarĩ kĩene. Kwĩ Ngai wĩgocithagia na kwĩ Ngai wĩonithanagia. Gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩkĩagwo thĩinĩ waku, gĩkagwo thĩinĩ wa ciana, gĩkagwo thĩinĩ wa mũtumia, gĩkagwo thĩinĩ wa mũthuri, tondũ mũtahani nĩ okire na agĩtaha gĩkeno kĩu. Thayũ ũrĩa warĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ watahirwo nĩ andũ gũtukana na magongona matagĩrĩire, nĩ andũ gũtukana na magongona matarĩ kĩguni, nĩ andũ gwĩtĩkia thakame ya kũrĩa na kũnyua. Mũtahani agĩtaha kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. Gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ bũrũri-inĩ gĩkĩninwo na gĩgĩthira, tondũ mũtahani nĩ atahire gĩkeno, ũiguano na ngwatanĩro. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gwĩcokereria meciria, tũmenye kũrĩa twatereire makinya nĩ tondũ wa mũtahani. Tũmenye kũrĩa twatereire njĩra, tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Tũcoke ihumo-inĩ citũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũnjokia kĩhumo-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩa kĩaneanĩtwo nĩ Ngai na njĩra ya thayũ, kĩrĩa kĩaneanĩtwo nĩ Ngai na njĩra ya gĩkeno, kĩrĩa kĩna attachment ya ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩna breakthrough ya ũtungata na maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno, nĩgetha kĩrĩa kĩhurunjĩtwo nĩ mũtahani gĩtuĩke gĩa gũcokererio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩndumĩte ndibei yage o kwaga ihihĩro-inĩ ciayo, na kwage mũndũ wa gũgacoka kũhihĩra thabibũ kuo, na mbugĩrĩrio ya gĩkeno, mbugĩrĩrio ĩyo rĩ ĩgatuĩka mbugĩrĩrio hatarĩ. Ariũ na ithe witũ arahũkai, kwĩ hĩndĩ kwarĩ mbugĩrĩrio ya gĩkeno thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku. Kwĩ hĩndĩ mwarugaga riko rĩmwe, mamu wanyu mũkũrũ, mamu wanyu mũnyinyi na mamu wanyu wa gatagatĩ-inĩ, na mamu wanyu ũrĩa ũgũciarĩte.
atumia na makaruga riko rimwe muthuri umwe ciana ikarerwo hamwe igakura hamwe kwa hindi gwakoragwo mbugĩrĩrio ya gĩkeno umuthi ni mbugĩrĩrio ya mbu indo ikigayano na indo igĩtanio kwa hindi kwari mbugĩrĩrio ya gĩkeno thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ gĩaku mũreretwo na your step sister na your step brother na kwari mbugĩrĩrio ya gĩkeno hindi ĩrĩa mwarĩanagĩra thani ĩmwe no gĩkeno kĩu gĩgĩũka gĩkĩiywo nĩ mũcukani ũkĩambĩrĩria kuona your step brother your step sister tarĩ thũ tondũ gĩkeno kĩu nĩ kĩiyirwo nĩ mũcukani mbugĩrĩrio ya gĩkeno ĩgĩthengio thĩinĩ wanyu mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩho rĩu nĩ ya mbara mũkĩgayana mũgũnda wa rũgongo na mũgũnda wa kĩanda mũkĩgayana mĩtĩ ya maembe na mĩtĩ ya makorobia rĩu nĩ ndeme ngano ĩkuo Ngai aroreka gĩkeno gĩcoke Ngai aroreka thayũ ũcoke Ngai aroreka gĩkeno kĩgĩe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ marũagĩra tiga indo na ũtonga wa thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ mateng'eranagia nakĩo tiga mĩgũnda na manyũmba na makari andũ na matiteng'eranagia na nĩ ũhonokire mũno my sister andũ matiteng'eranagia nĩ ũhunjirie mũno my brother andũ mateng'eranagia na ciea na mĩgũnda na tũgetigithũkania na ikuũ ciothe iharĩrĩirio tũcokio mĩgũnda-inĩ na protein icio Bwana asifiwe sana nĩ mũndũ ndera thaa ici anjĩrĩte arota makĩgaya mũgũnda na ploti ndamwĩra hoya Ngai mũno tondũ kũringana na ũrĩa wandarĩria kĩroto kĩu nĩ irima rĩaku ũronania harĩa ũgũthikwo hena gĩkuũ ũikĩirio na ngaregana na ikuũ ciothe tũikĩirio na ikuũ ciothe irutĩirwo magongona nĩgetha tũthire tondũ mũtahani arenda tũtarĩ muoyo Saitani arenda tũtarĩ muoyo tũtikae kuga Jesũ nĩ mwathani Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ngagũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani na ngagũtigithũkania na premature death kĩhumo gĩaku nĩ kĩrenda gĩgũthike tondũ nĩ ũkĩrigithĩtie ona nĩ kĩhumo gĩakwa no kĩende gĩthike tondũ nĩ ndĩkĩrigithĩtie kũrĩa Waithĩra aciarirwo na kũrĩa Ndung'uri aciarirwo nĩ ndirĩ ngwatanĩro nakuo ũguo na mũngĩruta magongona manyu nĩ magongona ma tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndera mũthuri ũcio arahũka ũhoe tondũ ũrĩa ndarĩria ndamwĩra kwĩna kĩhumo gĩaku kĩragwĩtia ũthikwo kaploti-inĩ kau ũngĩrota ũgai-inĩ wa mĩgũnda nĩ gũkũringana na ũrarota atĩa tondũ rĩu Saitani nĩ amenyire mwarota na mathandũkũ mekũu kwanyu nja mũtirakua warota ng'ani akuĩte ndarakua thĩ ya kĩroho iroto nĩ ciagarũrirwo cia kũnina andũ a Ngai na nĩ wega mũnyite haha na mũtaũkwo mũno nĩ kũrĩ iroto mũrarota cia mũthiro no mũtirataũkwo tondũ mũĩ iroto cia ikuũ no cio kĩona ithandũkũ hau hanyu nja no cio gĩka ũhiki gĩai na ũũgĩ na nĩ ngũmũhĩgia haha andũ a Ngai nĩgetha mũnyite nĩ ngũmũhĩgia haha nĩgetha mũnyite na ndĩmwĩke deliverance ũndũ-inĩ ũyũ